Nĩ andũ a nyũmba ĩmwe kuma itora rĩa Ũnjirũ-inĩ mũhaka-inĩ wa wadi ya Ng'araria na Ithirũ Kandara gũkũ Muranga magĩtarĩria ũrĩa ikuũ cia kiriga ikoretwo igĩtunya muoyo andũ a nyũmba yao ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ. Maũndũ ma kwaria ma mũciĩ nĩ maingĩ tondũ ta ikuũ nĩcio nyingĩ mũno mũciĩ ũyũ. Twambĩrĩirie na mũirĩtu wake ũrĩa warĩ mũkũrũ wetagwo wa Ngui. Nĩ tũraikarire period nene tũgĩcoka kuona gĩkuũ. No kuma hau twambĩrĩria gĩkuũ kĩa baba wao tutihurũkĩte gũthikana. Tũthikĩte andũ atandatũ. Andũ atandatũ a nyũmba ĩno nĩo marĩkĩtie gũkua na ikuũ ciao gũtigana na kahinda kanini na mbĩrĩra ciao nĩcio gũtũnga waingĩra mũciĩ ũyũ. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩte heho andũ atatũ arĩa matigĩtwo muoyo. Rĩu gũkũ turenda andũ a wendi mwega matũteithĩrĩrie ũrĩa onakorwo nĩ mahoya andũ arĩa mahoyaga moke tũteithanie na ithuĩ tũhoe tũrũgamie ũndũ ũyũ tondũ nĩ ũndũ wĩ kiriga. Rĩmwe nĩ tũkiraga tũkaigua ta hihi nĩ ũndũ woguo andũ marabuatana ũkarigwo kana nĩ maybe ũngĩkorwo wĩ next rũciũ gũkua nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ ikuũ ici. Kũrerĩkana ikuũ ici cia kiriga cia gũkorwo ciumanĩte na kĩrumi kĩa mũgũnda gacunjĩ karĩa gatũire gatarĩmagwo kuma rĩrĩa mũgũnda ũcio wagũrirwo. Baba akorire ũtekũrĩmwo watigirwo kĩrumi nĩ mũndũ tũtarĩ twamenya no tondũ ona arĩa me gũkũ tũngĩta baba akũrũ matiũĩ nũ watigire kĩrumi kĩu. Ũguo na baba akĩheo mũgũnda na akĩrutĩrwo taito akorire kapati gatarĩmagwo na gatikĩrĩ karĩmwo na kuma hĩndĩ ĩyo. Rĩu ene mũciĩ ũyũ matirire maitho mao arĩa marĩ na ũhoti wa gũthahũra maũndũ ta maya na wa mũico gũkua thikũ nini hĩtũku nĩ mũirĩtu ũmwe ũrĩa wambire gũtharĩkĩrwo nĩ ndutu gũkĩria njano. Ciana ici thutha wakwa nĩ irabatara maitũ wa kaunti na nĩ irabatara mũmbunge witũ Alice Wahome. Ona nĩ irabatara nginya MCA ona gavana witũ na senator. Moke gĩikaro gĩkĩ nigetha matũhe support ĩgiĩ ciana ici. Tondũ ciana ici tiga gũthiĩ kũrĩmia rĩ no twende future ya rũciũ. Nĩ ndeto ĩrĩa yagĩrĩirwo kũmũrĩkwo na kinyi nĩguo gũteithũra mũciĩ ũyũ. Gũkinyagia rĩu andũ atandatũ nĩo marĩkĩtie gũkua kuma mũciĩ-inĩ ũyũ na atatũ magatigwo kiriga kĩa ũrĩa ikuũ ici cokete kũhanĩka gĩkĩrigithia andũ a mũciĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũhuro wa kaunti ya Muranga. Rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karithi wa Mũnene.